Hii bagi Hii bag hiyo ni bag ya CCTV. Ni bag ambayo imefungwa na cameras. Yes. so yes. Tuna rekodi kwa kwako pia. Updates. Yes, updates. So guys, sasa tunatumia lugha gani? Gikuyu. Gikuyu. Na hena andũ angĩ a kiria. Live kana? Ni tu live na bado tuna record. Ama tukue na mtu wa kutafsiri. Mkalimani. Twarie Gikuyu ndio kwa tumataurira. Tutaurira wa Kiswahili. Au Kiswahili tutawataurira. Haya, turarekodia. Yes, so mwirore ni twagicoka o ringi na muthenya wa umuthi ni wagikorwo ugikinya muico na muthenya uria tugikorwo tukiruta mwiri wa Branchira kuma kuria City Mortuary twagikorwo tukiurehe guku mwena wa KU Referral ya guku mwena wa Kahawa West ni twagikorwo tukiaririo na maundu maingi ni magikorwo magikiugo na ni tugikorwo tukima update thaa ici niguo mundu wi hau ugikare ukire mundu updated no mbere nene ri reke andu aya mambe matugeithie tukwanjiriria mwena uriku tukwanjiriria haha he Castro tukambia Castro Media ni hena kairetu haha nikaroneka nĩ ngatho cia mwanya mũno niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a ya kuma kũrĩa kũndũ gũĩkaine ta Gĩkũyũ Flavour Media na tũcokerie andũ aya aitũ ngatho kana eroreri aitũ ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wao mũno makĩria ndikwaria mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Castro ambĩarie ũkwĩrĩtwo mageithie na niĩ ndamugeithia mũno ndamugeithia mũno mũrega rĩngĩ mũrega rĩa gatatũ niĩ ngetwo Timo Castro kuma kũrĩa Castro Media. Yes. Na niĩ njĩtagwo Paxton Chiga wa Gunya na memekagia kũrĩa thĩinĩ wa Paxton TV na tũkĩrĩ na Kikusta na media cingĩ ciothe cia gĩkũ cia Hogwo Mombis TV over to you. Thengiũ mũno na nĩ njũĩkaine ta Mombis wa kũrĩa kwa Mombis TV na mũthenya wa ũmũthĩ ũtũgwo magĩkorwo mũkĩrwo na kana ngwĩtwo geithania geithania ũkiugaga ũguo tondũ nĩ ũkĩanjirie rĩ njĩtagwo Mũmbi wa Mombis TV reke hau hangĩ twambe tũthiĩ na mbere na DPP. Thengiũ mũno mwĩroreri na niĩ ngetwo Jim Ngai kuma kũrĩa kwa Jim Ngai TV. Yes. Rĩu kũrĩa rĩ ndenda tũgũkorwo tukiheo briefing tukwanjĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo Castro atwĩre mũthenya wa ũmũthĩ rĩ tukwanjĩrĩria na Patson atwĩre mũthenya wa ira nĩkĩ kĩragĩkorwo gĩgĩkĩka kũrĩa mwena wa City Mortuary nĩguo tũke harĩ Castro akorwo agĩtũtarĩria atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nakuo rĩ nĩkĩ gĩkĩkire na niĩ nĩngũkorwo ngĩrĩkĩrĩria gũkũ kĩrĩa Kenyatta Funeral Home tũthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie twanjie nawe nĩkĩ kĩragĩkĩkire mũthenya wa ira. Yes, thank you mũno mwĩroreri mũthenya wa ira ũrarĩ mũthenya wa Sunday na nĩ wega ndĩmũmenyithie atĩ riboti ya mwanake ũrĩa ũrakĩũĩkaine ta Branchira twamĩamũkĩrire mũthenya wa ĩramũkĩrirwo mũthenya ũrĩkũ Saturday hwaĩ-inĩ rĩu andũ mamenyire na rĩu tondũ ĩrakĩrĩ weekend ĩkũrarĩ Saturday ilikuwa weekend rĩu mũthenya wa ira gwĩ Sunday rĩ nĩ kũrogira andũ marageretie gũthiĩ kũ nĩguo makorwo makĩona mwĩrĩ wa naguo amwe mekire ũhoro ũcio mũkonde kana nĩ ma Branchira nĩ agũkĩte na andũ matinakorwo magĩtĩkĩria mũthenya wa ira gũview mwĩrĩ wa mũndũ ũkĩũĩkaine ta Branchira no nĩ maretĩkĩria mũndũ ũrĩa ũretĩkĩrio tu no cũcũ wa Branchira tondũ we no ũyũ ndathiĩte nĩ wega ndĩmũmenyithie mwĩroreri angĩkorwo wĩ hau na nĩ rita rĩaku rĩa mbere kuona video no mũndũ ũkĩũĩkaine ta Branchira nĩ wega ngũmenyithie atĩ ndarĩ aciari mũndũ ũrĩa wĩho nĩ cũcũ wao na I think itiraigire nginya cousins koguo cũcũ wao tu no we ũrathiaga gũview mwĩrĩ na rĩngĩ cousins mũthenya wa ira koguo andũ aya angĩ rĩ matinetĩkĩrio gũkorwo magĩview mwĩrĩ nĩ ũndũ wa itũmi different na gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa kĩratũmire makorwo makĩgerio kuona mwĩrĩ mũthenya wa ira ta rĩu Saturday nĩ metĩkĩrio gũthiĩ kwĩ andũ mathire gwĩ tiktokers mathire magĩview mwĩrĩ no rĩu mũthenya wa ira matinetĩkĩrio nĩ ũndũ wa kĩ nĩ tondũ kwĩ andũ mathire mũthenya wa Saturday makĩhũra mwĩrĩ mbica na ngwenda kuga nĩ andũ arĩa matekĩte kĩrĩa matoĩ ethics cia media ta rĩu ũguo aratuona ũguo nĩ tũĩ ethics cia media nĩ tũĩ nĩkĩ wagĩrĩirwo kũhũra mbica nĩkĩ ũtagĩrĩirwo kũhũra mbica ta rĩu ndwagĩrĩirwo kũhũra mwĩrĩ ta rĩu nĩ tũthiaga nginya mathiko no ndũngĩhũra mwĩrĩ ũcio ũronwo hau ũguo mbica kana ndũngĩoya video tuoyaga andũ arĩa mareka hau ũguo nĩ tondũ na media ndĩtĩkĩrĩtie koguo kwĩ mũndũ wathire harĩa ũguo akĩhũra mbica na mbica nĩ ĩkoretwo ĩgĩtrend ta rĩu ndigũcio no he mũndũ twanete mbica kũrĩa thĩinĩ wa Telegram tondũ nĩkuo ngĩra trend nĩkuo andũ maratũmagĩrwo linki he mũndũ wekire ũguo na ekoguo nĩ ahĩtirie na andũ acio marakiuga nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio wathiĩ na mbere rĩu matigũkorwo magĩtĩkĩria andũ gũview mwĩrĩ utambĩte gũthondekwo na rĩu makĩrwo mwĩrĩ yes mũtiragirio kuona nĩ mũkona mũthenya wa Monday warĩkia gũthondekwo koguo mũthenya wa ira andũ matinakorwo magĩtĩkĩrio no rĩu mũthenya wa ũmũthĩ
na tondu ukinjite njari horo wa umuthi ri Yes. ndikwenda kwaria horo wa umuthi Nekera customer turi horo wa ingene customer media horo wa umuthi ri gukuhanaga nguthii ona mbere na hau auga no muthenya wa umuthi andu ni makorirwo metikeirio kuona mwiri na u ni thutha wa family na arata gukinya kuu na andu mauma kuu kuria City Mortuary na njira nene muno andu mauma ingi muno magiuka gu confirm angi matirari kuo maybe muthenya mahinda ma weekend riu ni gukorwo na horo ucio wa kuona mwiri muthenya wa umuthi kiria gitumire andu mathie kuu kuria turagwita atia City Mortuary ndiwe niki karitwa kau karathie ne City Mortuary kuria Nairobi kiria gitumire andu mathie kuu Chira Shusho wa ikaraga na guku mwena wa Githunguri na mwire ucio we City Mortuary we kuraihu muno koguo ni kurari na arrangements icio cia kwamba kuruta meciria uria mwire ucio ukurutwo kuu ureho o hakuhi na Shusho kana hakuhi na mucii kuria taringi agagithikwo na toguo gukiuma rucine updates cie kuu mwena wa guku twi station iriko ici ciothe ciĩ haha kwĩna Castro Media kwĩna Kikuyu Star kwĩna updates icio cia kĩrĩa kĩhanĩkire maũndũ mothe marĩa mahanĩkire kũrĩa mwena wa City Mortuary we kũu nĩ ũgũthiĩ hau YouTube na nĩ ũkuona tũthire na twaruta mwĩrĩ after mwĩrĩ gũthondekwo mwĩrĩ nĩ ũtumirwo mũtwe ũcio kũringana na arĩa marakĩonire mbica icio cigĩ trend nĩ ũragĩatũkĩte na njĩra nene mũno makĩria gũthondeka mwĩrĩ na kĩ na mwĩrĩ ũcio wa tuĩka wa kũrutwo na haha tũrĩ rĩu haha nĩ KU Referral harĩa itakorĩria ũhoro wa KU Referral muno tondũ niĩ nyuma njarĩrĩria ũhoro wa ũmũthĩ na DPP nake auga atĩrĩrĩ akũrĩkĩrĩria haha tũrĩ ha KU Referral but nĩ tũrutire mwĩrĩ kũrĩa City Mortuary twarehe gũkũ KU Referral na nĩkĩo twĩ gũkũ na ũhoro wa updates cia kĩ na ũrĩa gũgũthiĩ na mbere DPP ndagĩgũtwĩra koguo mwiroreri tugithie na mbere guku mwena wa referral maundu gutire maundu maingi magikorwo magikika mwiri ni wakireho wagikorwo ukiadmitwo guku na ni gwagikorwo na kamucamanio ka ndaika cigana ona kamucamanio karia magikorwo magitariria ati mbere nene ni magukiugite ati Shusho wa Chira ni agukiugite ati andu mambe mathie kuria ko makirorere uria gukihana no thutha ucio ni magicokania thutha wa hema magikorwo making'ung'ua na ndeto igiri ithatu na magikorwo magi come into a conclusion ati matiguthie muthenya wa umuthi no indi ni magugitha muthenya ungi uria andu magagikorwo magicerera Shusho wa Chira na oho ri kaundu kangi gagikorwo gakikiariririo ni undu wigie pay bill magikorwo ni magikiuga ati ni maguthondeka pay bill as fast as possible niguo aria magikorwo magisupport Chira in terms of financial kuona ati Shusho wa Chira is not that well off koguo ni magikiuga ni magukorwo magithondeka kindu gigwitwo pay bill kumania na hau ri ni magikiaririria uhoro wigie view ya mwiri guku uguo na ni makiuga ati o mundu ni etikiritie gukorwo akiview mwiri no ni magikira mitaratara na mauga atiriri we woka guku mwena wa KU ino ya guku mwena wa Ka West uke na ciringi 500 ukorwo kiriha hari reception nao andu a family magikorwo makihurirwo thimu ma confirm ati ni wagirwo gukorwo ukiona mwiri ucio niguo ukione mwiri kana no muke as a group gwiciria marihi ma as a group ni different no muke mwita as a group murihe na mugikorwo mukiona mwiri wa mundu ugutwo Chira ndirakiona ta he maundu mangi magikorwo makiariririo ndikio kana he undu ndagikorwo ngitiga ni undu uriko andu ni kiroko ni mauma confused tondu rĩngĩ megwĩciragia mwĩrĩ ũratwarwo Montezuma no andu ni magikorwo makihakikishirwo ati mwĩrĩ thaa ici rĩ KU tondu andu aingĩ megwĩciragia ni Montezuma na ndika ni wakorwo confirm uhoro wa kwanjia macakaya uhoro wa kwanjia macakaya okay ni mauga officially ni manjia no ni mauga andu a family kwanza mambe maikare thi niguo oko he undu wa WhatsApp group maundu ta macio mothe thutha wa family gugikorwo magikarite thi hwaini wa umuthi mundu ugwitwo Babatini agugikorwo akihana information ino yothe kumania hau uria maundu magugikorwo magitwarithio na mbere nginagia muthenya wa mathiko ndikona he kaundu kangi hihi person ndikona kana he undu ungitwo kuongerera no ria tukara kumamenyithia ni ati ingicio undu wothe nginya twaheo bibilia ri tukorwo tukimamenyithia guku ye tiguo yes koguo muikare muthi na mbere hau kwirorera mu subscribe koguo muhutie gakege ka notification niguo twamurehera video ici mukorwo mu niguo tukinyie kiria dakika icio nendo wa mid rolls tukaririkania andu atiriri nikurari na muhuhu muingi muno wa uria Chira aragikuire hena angi mauire arigirwo na nduthi ati nduthi igikunja riu gakirigwo atiriri kai Chira atwarithagia nduthi tondu nowe warigirwo wiki yani kwina maundu maingi muno andu maugaga ma eyewitness amaheni angi magoka na information irari misleading no nituronire uhoro wa report ya kuria borithi mundu uria wetanire mwiri
statement ĩrĩa andĩkithirie na akiuga atĩ Chira aringirwo nĩ ngari Kanta ya gwĩcira ya white ĩkĩhĩtũka hau na gũgagĩtuĩka gũkaumĩra atĩ kwarĩ na airĩtu maofire mafans ma Chira arĩa mamofire kũmũhe lift na ũmũthĩ nĩguo ndarĩkia kũmenya atĩ kumbe Chira ndarĩ kĩrabu-inĩ kĩmwe aumire kĩrabu-inĩ gĩkĩ agĩcoka agĩthiĩ kĩrabu-inĩ gĩkĩ kĩngĩ na kĩrabu gĩkĩ kĩngĩ nĩho hau arathiĩ akarealize ndarĩ na thimũ akambĩrĩria kũruta fracas akiugaga nĩmũkũhe thimũ yakwa na ndaririkane atĩ thimũ yake yoyetwo nĩ mũrata na thutha wa information ĩyo gũthiĩ kũrĩa online rĩ arata nĩ mareyumĩririe na marauga thimũ menayo na nginya gwĩciria close sources makahoya nginya acio maheire Chira lift no meyumĩrie nĩgetha maheane kahinda karũgendo kau ka mũico ga Chira harĩa mamũigire na harĩa matiganire na Chira nĩgetha Chira oke kũringwo nĩ ngari na agĩgĩkua na gũgagĩtuĩka he andũ mararia ũhoro nginya wa suicide ndiũĩ Chira ahĩtũkagĩra maũndũ maingĩ ithuĩ tũgakiuga kũringana na information ĩrĩa tũkĩrĩ nayo rĩ tũrona nĩ mũtino wa barabara na nĩtũrakĩonire nginya harĩa Chira araringĩirwo hau barabara-inĩ na angĩkorwo ndũonete no ũthiĩ kũrĩa gwa Castro Media na video ĩyo hau ya harĩa Chira araringĩirwo na tũgakĩona ũcio nĩ mũtino kuona nginya handũ hau hatirĩ na bump hatirĩ na handũ ha gũ-cross hatirĩ na pedestrian crossing nĩ handũ ngari cirahĩtũka na speed nene mũno na ũmenye Chira arĩ mũrĩu na ũkĩririkane hau ngari nĩ citigũkĩmenya haha mũndũ nĩ abatiĩ gũkĩra koguo accident ĩgakĩhanĩka na njĩra ĩyo nene koguo mĩhuo mĩingĩ ya ũrĩa Chira arakuire na kĩnakĩ gwĩciria nĩtũgĩete clarity ĩyo ya kũmenya Chira nĩ accident yekĩkire na ndaringirwo nĩ nduthi na ndakuĩtwo nĩ nduthi agĩkua arĩ magũrũ maũndũ macio mothe na mangĩ maingĩ marĩa tũgũkorwo tũkĩngatha kuma famĩlĩ-inĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũmenyithia no kĩrĩa tũramũmenyithia nĩ atĩ thimũ already nĩ yonekanĩte thimũ ya Chira mũrata wake nĩ athire kũrĩa borithi na aneana thimũ ĩyo na maũndũ macio magagĩkorwo mega mũno makĩria ndigwĩciria hena ũndũ ũngĩ yes no gũrũgũ maũndũ makĩhana ndiũ kana hena ũngĩ ũrongerera Kikusta ndikona ta he kaũndũ kangĩ no kũmera atĩ nĩ ciakinya mbeca nĩ cietara kaũndũ ingĩmera nĩ atĩ thabarĩ ĩno ya Chira tũgũkorwo tũgĩtwarana nayo nginyagia mũico nginyagia mũthenya wa mathiko na maybe ona okorwo nĩ gũgakorwo na video ingĩ tũgagĩka gũgĩbuatĩrĩra ũhoro wĩgiĩ famĩlĩ ya Chira tũgagĩkorwo tũkĩmekĩrĩra candlelight maũndũ macio mothe for now maũndũ maingĩ matigĩbangĩtwo kwĩna no hĩndĩ mwĩrĩ wagĩkorwo ũgĩtuĩka transferred no maũndũ macio mothe magĩkorwo makĩyumĩria tũgũgĩkorwo tũkĩmwĩkĩrĩra nĩguo mũnyitĩre famĩlĩ ĩno o ũrĩa mũndũ angĩhota kũririkania andũ mũndũ ũgwĩtwo DPP atĩ Chira ndararĩ na aciari tũmaririkanie wega mũno na Chira kũringana na information ĩrĩa twĩnayo Chira nĩ ta we ararĩ breadwinner na ũkona mwanake ũcio nĩ ahĩtũkagĩra maũndũ maingĩ mũno gũkũ na kuona atĩ cũcũ amũrorete igũrũ rĩ nĩ ũndũ kuona handũ hau ti hega na nĩkĩo tũrauga rĩrĩa tũkũreleaserwo pay bill nĩ tũkũmĩposta haha andũ aya me gũkũ aingĩ ao nĩ mafans a Chira nĩgetha makorwo makĩnyitĩrĩra famĩlĩ ĩyo na njĩra nene nĩgetha Chira akorwo akĩhurũkio na njĩra ĩrĩa njega mũno makĩria nĩguo yes koguo ndirona ta hena ũndũ ũngĩ no anga he mũndũ wĩna kaũndũ angĩongerera nyarari he kaũndũ ũngĩra andũ maigue na nĩ agũbataraga andũ makorwo magĩthiĩ gũcera kuo ũmũthĩ nĩgetha makĩone ũrĩa kĩhana marabatara gũkorwo magĩetha hema nĩ ũndũ wa hihi gũkĩharĩrĩria harĩa andũ magagĩikara nĩ ũndũ wa macakaya na mũthĩ wa mathiko nĩ ũndũ ingĩhoya andũ nĩ paybill ĩyo yakorwo ĩkĩrutwo mũthĩ na mbere na gũkorwo mũkĩsupport na nĩgetha Chira nĩ arakoragwo agĩkenia andũ aingĩ mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na nĩgetha agakĩhurũkio na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire mũno makĩria tũragĩcokia ngatho angĩkorwo nĩ ũrerorera gũkũ kwa DPP na ndũrĩ subscribe ũguo Kikusta TV nĩ wega ũgĩkorwo ũgĩsubscribe tuge o paybill spread to ũrĩa mũraspreadaga mbica icio nĩguo please ũrĩa mũraspreadaga video cia Chira tafadhali let's use the same energy nĩguo na twĩrwo paybill by the next within 48 hours koguo paybill yauma rĩ no nginya tũkũmwĩkĩra in fact kuma rũciũ nĩ ingĩkĩra video ciakwa ciothe ngĩkĩraga paybill yake hau ũguo ona iria ciatũkĩte nĩ tũgũkorwo tũgĩpin
pay bill ĩyo nĩguo maũndũ magĩtigĩre na turoka ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Kenyatta Memorial Funeral Home Nĩguo. Faro na nginya ndagĩka ya mũico tũkorwo tũkĩhurũkia Chira tũkorwo tũkĩmũ update maũndũ macio mothe ũrĩa marathiĩ na mbere gwĩciria Kikuyu Star na Castro Media na Patson TV na Jaimugai TV na Gĩkũyũ Flavour na Movies TV othe tũgũthiĩ na mbere nĩ tũgũthiĩ nginya kũrĩa kwa Chira nĩgetha tũmũhe state na condition ya kũndũ kũu either rũciũ kana tũkũmũmenyithia tondũ no tũracakaya twĩ gũkũ ũrĩa mũkĩoĩ bishop witũ nĩ arateire mami wao na no tũracakaya koguo tũgũthiĩ na mbere na kũmũ update tũka make sure tũramũ update mwena wa gũkũ Gĩkũyũ-inĩ gwitũ na kũrĩa nginya kwa Chira nĩgetha maũndũ macio mothe makorwo makĩagĩrĩra mũno makĩria. Asante sana ndikwaria rĩngĩ nĩ ũndũ wa hau ũguo akorwo akiuga tuma haha ũguo tũthiĩte kũrĩa Blue Springs kwa mũndũ ũkĩũkaine ta JJ kwĩna macakaya na ngwĩciria marambia mũthenya wa ũmũthĩ na ngwĩciria na kũu no tũkorwo tũgĩ-support na no tũkorwo tũkĩnyitanĩra tiguo. Na nĩ wega tũmaririkanie we are the biggest online media mũtarathake na ithuĩ handũ-inĩ ha Kikuyu Star TV getwo DPP nginya kahinda kangĩ reke tuonane handũ-inĩ ha Patson TV niĩ njĩtagwo Patson Chege wa Ngunya nginya hena handũ-inĩ ha Castro Media niĩ ngetwo Timo Castro nginya ihinda rĩu rĩngĩ bye bye tunawapenda sana. Handũ-inĩ ha Gĩkũyũ Flavour Media ni nani ngetwo Nyarari ya Mũrang'a nĩ ngatho handũ-inĩ ha Movies TV ni ngetwo Mumbi Bashira thengiũ mũno. Handũ-inĩ ha Jimmy wa Muigai TV gagĩtwo Jimmy wa Muigai. Asante sana tunawapenda sana thina mbere go follow hau ũguo nĩtũkũmwambĩrĩria maũndũ mothe. Yes gũkũ ndĩrona ta tũuma gũkũ